Esta serie dove si siede i vagadetti a Business Daily. Kenya Railways, diri ashokia ona teni korea wa treasury. Makoretwo makirwo marihage roni rwa shiringi bilioni magana matano ma mirongo itano na ithathatu. Mbeca iria ciarĩhirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China tũkombete rũni rwa gũthondeka reri ĩyo. Kũrerĩkana atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ moyaga mbeca matirĩ marĩha oro na ndururu mĩaka ĩtandatũ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra. Kũrerĩkana Treasury nĩo marakorirwo makĩhithũria ici ciĩgiĩ thirĩ ũyũ ũrĩa Kenya Railways ĩtarĩhĩte oro nakĩ. Hau kĩanda-rĩ, andũ arĩa anene mũno thĩinĩ wa thirikari-rĩ makoragwo makĩheo ciringi ngiri magana merĩ o mũthenya mangĩthiĩ thĩ cia na nja. Mabũrũri mau nĩ matangathĩtwo haha kana makanĩrĩrwo haha nĩ ngathĩti ya Business Daily. Mangĩthiĩ Iraq, mathiĩ Kuwait, mathiĩ Japan, makorwo makĩamũkĩra nginya ciringi ngiri magana merĩ o ithiĩ. Hiyo nĩguo bũrũri wĩikarĩte. Tũcarie ũhoro wĩgiĩ mbeca mũthikĩrĩria, na ũcenjania wa mbeca wĩikarĩte ũũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwa CBK, dollar no ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga mũthikĩrĩria, na rĩu dollar ĩrũgamĩire ciringi 150 na thendi 8, sterling pound ĩrũgamĩire ciringi 182 na thendi 7, euro ĩrũgamĩire ciringi 158 na thendi 8. Mũthikĩrĩria, nĩ tũĩ no wende mbeca ciringi ngiri